na inyuĩ mũkageria ku advice na mũkaheaga thirikari ũhoro nĩgetha maũndũ mau maroro. Na ni ndĩ governor tondũ nĩ ndĩ na karamu ka heana license. Mũndũ anyitwo akĩendia njohi ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩgetha to support deputy president, we cancel your license. Na tũgakũnoti nĩgetha ona ũngĩthiĩ ũhingũre kĩrabu kĩngĩ kĩretwo anga atĩa na atĩa tuna cancel. Kana tiguo nĩgetha tũhote gũgĩthiĩ na mbere. Tukĩoe mweke ũyũ deputy president tũgũcokerie ngatho. In fact Kenya ng'ima ũrĩa igana na gũtũririkanaga ũũ tũtiagaga gũcokia ngatho. Na tukauga wewe ũmĩrĩrie reke ũrumio no ithuĩ na ithuĩ tũme na mahoya kana atĩa. Koguo tũmũgitĩre tũmũnyitĩrĩre matwarane na William Ruto. Ũndũ ũmwe ndĩrariganĩirwo gũkwĩra ira nĩ ndĩendaga gũkwĩra wĩthambe guoko harĩa ũrageithirie baba. No rĩu we ũraririe thutha rĩu ndingĩrahotire kuga. Hau handĩronire no nĩ ũkwenda wĩthambe tondũ mũndũ ũcio no agũthigithania kĩongo. Kana nyuĩ mũtiũĩ ũguo mũnĩ muona ageithĩtie mũndũ akarĩkia wega. Rĩu twĩre na mũhoere deputy president witũ ona gũgĩtuĩka nĩ aramwĩrire kĩ ma aramwĩra kĩ tondũ aragia kĩ athire akĩnyita andũ agĩetha andũ arĩa matoe kwaria ma andũ agwĩkĩra thuburia ciongo matigĩrĩire mamũikia irima kana tiguo. Koguo tũkiuge deputy president with love you so much wathiĩ ũgeithie Pastor Dorcas tondũ onake nĩoete itemi rehabilitation itũ tũrĩ hakuhĩ kũrĩkia your excellency. Nĩ ndĩrandĩkire marũa nĩ tũtigairie na bunge nĩ tũramatwarĩire supplementary budget maratwethera tũbeca tũnini twa kũmĩrurumia about 9 million nĩgetha tũhote kũrurumia rehabilitation nĩgetha anake aitũ arĩa makĩhote tũkuona no wega gũkũripotera nĩ kũrekirwo screening ya anake ta 800 thĩinĩ wa Mathĩra na Nyeri town na tũkũra select othe arĩa very very serious nĩgetha immediately tuona mbeca budget ya hetũka nĩ ndĩramĩcaĩnire na yekĩrwo kũrĩa ĩkĩragwo twambĩrĩrie ũhoro ũrĩa nĩgetha tũthondeke anake aitũ tondũ no tũkiuge mwana mũciare nĩ ateagwo githĩ ona mwega ndagagĩra